ili kuweza kutumia katika shamba lake. Itanya rĩa mũrĩmi o wothe nĩ gũtigĩrĩra thigino yake ndĩnorĩra thĩ na nĩguo akerihũra njoya ya mĩnoga mĩingĩ. Kũringana na Gordian Gwadeba ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũrĩmi wa matunda na mboga kuma kambuni-inĩ ya Technoserve, nĩ atehe bata wa kwarĩra njĩra cia gũteithĩrĩria arĩmi a maembe na nĩguo mahote kwĩmathĩra umithio wa ũrĩmi ũyũ. Tunaona kwamba tukiwaelimisha wakulima waweze kupanda ile miembe ambayo iko grafted, ile ya kupachika, watapunguza ule muda wa kungojea kutoka mpaka miaka 7 ndio wapate miembe hadi waweze tu kufika miaka 3 na waweze kupata maembe. Gordian augĩte makĩria ma arĩmi 750 kuma gĩcũa-inĩ nĩ magunĩkĩte na mũtaratara ũrĩa ambĩrĩirie wa gũthomithia arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga itanya rĩake nĩ gũkinyĩra makĩria ma arĩmi 3,500 thĩinĩ wa kaunti ĩno. Kwa miaka ya hapo awali walikuwa na tatizo kwa sababu maembe mengi yalikuwa yanazalishwa lakini yanapotea, hayafiki sokoni kwa sababu ya magonjwa na wadudu, na wakati mwingine hata maua na matunda yanaanguka. Lakini katika mwaka mmoja uliopita tulipoanza mradi huu tumeweza kupata kwamba hao wenye kuzalisha maembe wameweza kupata kiwango kizuri cha maembe. Hadija Nasir ũrĩa nĩ mũrĩmi nĩ atarĩirie umithio mũnene ũrĩa arĩkĩtie kwĩgwatĩra kumana na mathomo maya, no akorota ministry ya ũrĩmi nĩ gũkorwo mamĩrĩire harĩ wĩigĩrĩrĩki ũrĩa ĩhokeirwo wa gũteithĩrĩria arĩmi. Alfred Jira ũrĩa nake no mũrĩmi nĩ acakaĩte macindano manene ma thoko marĩa matwaragĩrĩria arĩmi aingĩ gũkorwo matekũhota kuona kamweke ga kwendia magetha mao, akiuga ũcio nĩ mũhĩnga ũngĩ ũrĩa ũbatiĩ nĩ gũtangĩkĩrwo na mĩtũkĩ. Sasa faida najua iko faida na ninapata. Pengine matatizo yetu yatakuwa tu kutafuta soko, kwa sababu sasa nafikiri ni vile tulikuwa hatupati yale mazao ambayo yalikuwa ni bora, lakini kupitia sasa shirika hili nafikiri mazao yetu yatakuwa ni bora na tutahitaji soko. Muigai wa Gathongo, Kameme TV, Wonjoria.